MAKOTHE. No murage kaho. Dago bonishiro ganda. Ndaka sauti wa galaria. Kandwa karaya. Kanja moti. Kuja karibu. Mundu afati gukora mutita mukagura mugati. Tia kurira. Etagira ona nikindira. If I have not asked for your opinion, don't give it. Kohora leo. You kohora joy. Wenda kohora leo. Hiya, bebe dida kwera. Nethagwo ni Jane. Jenny. Anajetha kwani haizi nipigia simu? Nitakuja tiriri dabili. Sisi ali watu ile tu. Kila kitu sasa iko kwa it is in my fingertips. Otiro ndo leo toi. Sikia. Mam nake anashindanga amekelelesha dadi kila saa. Ati mam. Sini ameingia kaanza kumkelelesha. Igioka hagu negenere mahitia ni mao. Ndi makutodu wenu wema kwande hiradeto. No niwe wahitira nigetha na nijuke ngenegenaga. Kagure. Ndungiuka kahora uyo na no nyoke na manege. Nimeambiwa yote. Maundu maki. Niki waibu niki wewe. Wacha kunifanya mjinga. Ndio tuma atumia wa umarira-ini yu. Ndauri atiriri. Atumia kama tokona yarako wiruta ngameta uka araraini. Ona kama tayari ngo akuruta no kwaraini hau. Alafu maraini. Wacha kunifanya mjinga. Ngoja kuja sincerely. Tanjira atiriri. Ndio wagari. Yani ukatini. Niko fire. Utileka dio soke akiongana ukotwika kebato badia gakongio dio kebata gatumio. Dada ukirete hau kahora. Akorwo tha ici. Kwerira hama joy ni kiyuwi. Uturaga nja mara kirafu mara kwa boyfriend mara para. We. Ki? Kairetu. Digithia sawa. Gutigithia ki? Atiriri. Ni udi ndiramenya wenda kuga atia. Thina waku ni urenda kuga atia. Omba. Tanjira atiriri. Kana kanya keru na ona tondu eirete ta mbiro ndio no wagwetire nya keru ri. Kana kau no uragacokire cukuru no urakarebeire bibi. Ne mai muhende to nyingi. Riu na muhecimi wa goko ni we twindugo naki. Na wale wake hura thimu wa muthenya hura thimu ya atiriri. Thiuri here mwana cio thukuru. Uratumo wewe tau. Akihote basari mu. Abo eta basari wewe why specifically mtu when message ya mwezi no atuma mundu ri akwi. We. Atiriri ungituma mundu othe. Okay, tata kulia atiriri. Why specifically kau? Riu tondu dadi ni muhore ndi urecira ati mama na kidari mecira. Nikigwira kindu kimwe joy. The one who feels the pinch of the shoe is the wearer. Kogo dia doubt da how kijira agaki. Angikorwo ndui niki kirathie na mbere ndukacinde hau kijira mamu. Aigua. Pinch ya shuti woke kirete kiratu nduke. Ni nene njikira kiratu toro nini nani ndidaga nyumba no gutire kindu nawe uu. Ati hao kimutetera oi. Mutumia cio mutire mwarugamana nake. Onoka gura nginya ndufia. Ngwiri atiriri. Ndingia kurira mundu kindu ndi hau. No wenda guthukia mucio waku kinyithia cia mwana ucio ndakira mwana ucio ndatumio ni muhecimiwa heane bia ciria atumite. Listen and listen to me good. Listen to me good. Dabeli dakwira atiriri. Ndokongeria hoge na ungeria urimu. Timoke. Umesikia? Igwire joy. Ona ugikora na miaka wakora kinya ku. We. Ginya meciria. Irumire u. Uyu mutumia ni gwikundu athuri mathia magacocoro nginya ciande uyu. Mathaitha o guthaitha makirutagwo magoti. Akamenya riu. Ni menya muthenya uguo. Mukire kwega tutire nawo ona ithu turi kwega huko family yaku ikihana te tenjuru ndinatiga kumena kathina kondu wakore mena gathina ndiwetha kakwena njo no go tutingikenda gathina riu we ora ni kubitukira ngubitukagira ndona acomoka na uko ni kuumite kwa muthuri uyu arakire oyo waitu mugeni etagwo jogo aratueta muthuri mwega arakire kanyomba kega etagwo jogo ni babu tora kimenyi kandarasi ya thitima goko ni ndoire thitima no ngororagira akiuga riu reke njoke ndora murato wakwa ri ikarite ni wega gutuka murata ni kungetia uri ungi tigwo riu yes na ithuĩ tutige na ũru ona family ya mama abate andũ akaniega biũ no andũ aku twarĩ nao Sunday kanitha-inĩ kanitha twarĩ nao makiuma kanitha tukiuma kanitha sawa sawa
twake na Rĩu ĩ, nona itikage icembe. no No nyingĩre ũguo. no ngĩgĩtiga macembe make Ndĩrona maũndũ ti moru. maũndũ nĩ mega Ehe. gũtirĩ na gathĩna na kana gathĩna kangĩoneka rĩ rĩu no tũgwĩta Da. hatirĩ ũndũ ũngĩ Ikorwo gũtirĩ na kaũru. gũtirĩ kaũru No kuo ngumagara. Ĩĩ. Tondũ kwĩna kũndũ na gũkũ njetereirwo. na nĩ ngũkũhora iga tĩrĩ gĩa na mahinda mega mũrata Nĩ sawa sawa. nĩguo nĩguo Aya, sawa. wakinya ũgeithanie piũ Nĩguo. nĩ ũmere ta mageithie mũno Nĩguo. sawa sawa Ĩĩ. reke gũkinyie gĩti-inĩ Aya, ĩĩ. kĩhinge gĩti Ya. ĩndũ akĩoya ndira kũnyitĩra ngui kiuma thabarĩ njega sawa sawa ndĩreciria kĩhũrinde gĩkĩ kĩroka rĩ tumagare tukinyo ona ngono Mombasa tũgĩthiĩ haraihu Mombasa at least kawendo kau twĩ karĩmarĩmĩre hanini Mombasa yes ni sawa nĩguo ĩni nĩgetha ĩtĩkie nĩ kwendete na wĩtĩkie hatirĩ mũndũ ũngĩ nyendete rĩ nĩ ũkwĩtĩkia nĩ kwendete ndakena nwakena kĩguo biũ na rĩu rĩ he maũndũ merĩ ingĩenda kũmenya hihi wendaga gatũĩ wendaga atĩa nĩgetha tũgĩthiĩ Mombasa ngagĩkaguo wendo ndũkĩa mbere ũnyende ngĩkwendete already ũhe gĩtĩo ngĩkũhete gĩtĩo rĩu ingĩenda kĩndũ ta kĩ wĩta ndũreke ĩkorwo ĩrĩ surprise sometimes surprise is sama no ngĩgweta nĩ hotaga kũmenya atĩrĩrĩ gũ-surprise mona kĩrĩa wagwĩta reke kaũndũ kau gakorwo karĩ surprise hatikĩ gaku we ũngĩenda kũnjĩrĩra andũ Anatini araria ni meciria uri. Ida we thumburite. Ukiugaga dadi hau ni warathumbũrana. Oge ironda cia ndaburi we. Joy ngũria atĩrĩrĩ kumĩra njikaire haha ndanyua cai na thayũ nĩgwĩte ngũkwendete. If I have not asked for your opinion, don't give it. Tugitige gwiciria wanĩrĩire. Ciria wanĩrĩire haha. Kĩgwetaga dadi haha. Na ũkĩhĩngwo kũrĩa. Nĩ wamenyeria rĩrĩa ũkirĩte kana rĩrĩa ũtarĩ kuo nyũmba ĩkoragwo ĩhorereire no waingĩra nyũmba ũguo wahingũra kanua ũguo Joy Ũgathiĩ atĩa? na rĩrĩa waria rĩ na nĩrĩo ndahana ta ndahaicwo nĩ cumbĩ tondũ rĩrĩ we gũtirĩ kĩndũ ũkauga kiumĩte kanua-inĩ gaku Joy gĩa bata Ndũkĩrĩ mũgũrũki. nĩtirĩ mũgũrũki Ndũkĩrĩ mũgũrũki. Kwaria gwĩciria meciria wanĩrĩire. You're thinking loudly. Etha ngũiguagĩra kairĩtu. niĩ ndũkanjiguĩra Tie kũndũganũgĩria kanua we. Haiya. Tie kũndũganũgĩria kanua we. ũkũrũgarũgĩria kanua niĩ Mende mũkũrũkĩra. koguo tiga mĩaka nĩkĩ wĩ nakĩo tiga mĩaka mĩingĩ kũngĩra Joy nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo uga gũtirĩ No ambie irumi rĩu. tirumi nĩndĩraria ma Amba heri indo ici. Utware kuma ũrĩa tũnyuire cai indo cigũtinda haha. nĩndĩ mĩindi yaku Joy niĩ Ondoa vyombo. niĩ mĩindi yaku Joy niĩ no nyandĩkĩte nyũmba atĩ kweherageria indo Urenda kũhũra rĩu. tigũkũhũra Joy Wenda kũhũra rĩu. Taikara thĩ. haiya Taikara thĩ. akingwĩre Joy Oiri mũikara thĩ. gũkũ tigo waku na ndũkũnjatha Oiri mũikara thĩ. rĩrĩa ũkagĩa haha hakiri Joy na Kwambia ndigũkwĩra uketi chini wewe. Ikara thĩ keti. mũtumia na gũtirĩ kĩndũ wĩ nakĩo meciria ndũrĩ no kana mũthenya mũgima ndũĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere no haha mami. no haha Ndwagĩtuĩkire mami. ona kabanie mami nĩagĩtũrerete tũrĩ ithuerĩ na tũkahima Nĩũkome. we nĩkĩ wĩ Enda ũlale. nakĩo guess what sweetheart yes let us surprise wow kana kia giki kai kinaenda kugurira kia giki ũndũ mothe nĩ harĩrĩirie tigĩtio gũcaina o transfer Kiki. yake ndĩra kugura Karibu na barabara aki. nyũmba ĩno Hey. tũmĩhũre yothe ĩno tũmĩige thĩ twake flat ũikarage hau na mũico wa mweri ũkona kanyamu love you sweetheart I love you darling Thank you. Love you. let's go na kabiashara ngũkũigĩra hau mwena wa mbere na biashara wale uwe juice cosmetics salon boutique you are your choice ule kuka nego you ya kwa ndio makiria Nĩmũkorathi.
Tukihariri ndo njuke kaenda ikashika na taikani ngukora hapa. Kila kitu kore tayari. Wewe hari. Wewe wana wahariri ndaika 10 ngukora hapa. Bebega. Kiroko kiu. Apote Kagure. Kiroko kiu. Ona tulithambite kida mito. Ambete na thimu ya biashara mondo twaruta biashara ile. Biashara ni kugate. Atre. Ndake mutu ngugure. Hanini ngugure. Yani ndambiri. Ona ndungitinda kamuthenya kamwe muci mundu waku eigwo ri muci. No ukiririe kiroko kwari. Onyende muno tucinde ha. Ona ngutware mucuga-ini. Ona ngutware rũĩ wĩtubere. No rĩu agĩkorwo ondaikara hano manegeneri. Tapunjire atiriri. Ati kore wĩbarĩirie mũcũra mũndũ arebarĩrio mũtware. Ndamwĩra harĩrie maratathi. Maratathi ma andũ. Rĩu ninde mũkĩgutire igwo ũrĩa wauga. Atĩ ndamwĩharĩrie maratathi. Hena mũgũnda tũrendia na gũkũ Nyahururu. Na gũtiga kone gakora schemes. Nĩ wega biũ nĩ broker mĩgũnda. Nĩguo. Ũrĩ mũgũnda wĩ Nyahururu. Nĩ wa Cege nĩ kwendia rendia. Na ndenda kwĩra wega. So athi kwendia mũgũnda wa Cege. Niĩ heo kĩa ndĩraheo nĩ ndĩ broker. Gũtirĩ ũndũ tangĩmbenia. Atĩ nĩ mũgũnda na njoke gaka ngore gaturie. Ni magari ni kethembia tondu atinda guku no manegere. Rĩu nĩ wathiĩ. Atĩ wenda njĩkĩate. Ndaikara haha no gwĩtia mbia. Mbia icio ciahĩtũka ndũhe mbia icio. Tikaba kiumagara. Rĩu wathiĩ na nyamũka ũkanjambirie thoko. Aikorwo na mũtũ mwega kwa mũndũ mwega. Nĩ mũtũ mwega rĩu nĩ ũkũnuma. Ndakwĩra aikorwo wĩna maũndũ mega rĩ ũngĩhire kĩratũ. Nĩ woe kĩratũ. Nani kĩratũ ndũngĩnengereria. Enda ũgachukue kĩratũ. Ile monju. Ndũrĩ monju. Hindi ndagire mundu ni mundu mwega muno mundu mwega biu kada njega ni ndwaraga auti nituthiaga Nairobi kuri muka nginya Naivasha nituthiite nite nginya Naivasha ni we ngai ni anyendete muno ngai How is it? ni kada njega ngoro njega are BI tiga no ngari yake nĩ ĩrĩkũ athia na B8 Nani no kwĩrĩire nani kĩũgwĩrĩire onawe no wakwa don't mind that tondũ ndĩranginya nyũmba na nĩ wega ũguo nona Ngai nĩ atwendete ma biuma atwaranaga na ithuĩ handũ hothe twathiĩ ũguo nĩ ũreciria nginya kũhika tũbangĩte nginya ũhiki tũbangĩte ũhiki ona ndahikio nĩ wakĩrĩrĩ mũtũro gũthiĩ na mbere ũtũro ũthiĩ na mbere I don't mind provided nĩ ndĩrona kinya mũra nĩ ũrona kĩndũ ndĩrenda nganyuka gwaku rĩu rĩ no kũndora ngarĩra ati ũkwenda kũ no tũthiĩ o kũndũ o guothe Oyo kwanja wona wagora gĩtiribu gĩkĩ gũkũgũrĩra laptop gũcoke. Kwanza na ndĩreciria thio gũthoma kompiuta. Ĩyo nĩyo. Tondũ ndamĩthomire. Kana ndathomete ona ndĩarĩkirie na ndĩamenyire nĩ ndũ icio. Rĩu andũ kwanjĩciria meciria mega ma. Njoka ngũigĩra gacaiba. Kakũthomithagio. Mami! Ngai ndambĩri. Akaragira gũtũgũrĩra bataraitha. Bataraitha nĩgũka. Mwiga mũrĩme. Nĩ mũtũra tũrekĩra thumu. Mũrũ wa maitũ. Wacha Kwero atĩ. nĩ kwega mũno Nĩguo ũtarĩaga kĩndũ. nĩguo Nĩguo ũgũikara na kĩega. andũ nĩmendaga gũcenjeka mwĩrĩre mũno. Ndũrĩaga kĩndũ we. Mami Nĩguo wagũra ndiĩ kaka wagũrirwo we. Kaka mũndũ mũkarũrĩme. Nĩta Ũiguaga ta mũndũ mũrũme kũu nyũmba ta itherũ. rĩmwe ciĩtihananaga no arĩcenjia mũndũ mũrũme ndiĩkagĩra ngũbia.
Ikira ngobia. Mundu murume mugambo. Ati wacha witu. Ya. Wacha witu. Ai wa ndika muno. Ni ure hiko menye micire ikaraga tondu. Ai ni ndengikarira mundu wakwa ugu ni kumuonia wendo. Riu wewe wi nginya gya kuria. To thiro werugira te kuo. Kamundu mukona ni kababura goko ya bango kakababura. Ukabura ndo cia bangi igiri. Wendete mundu ngota kumwika ni. Ucio riu ni wendo. No batire wendo. Mwendete na ngoranda. Wendo ona kama wikaragira bau thina ciana ciake. Ndakwira atiriri. Kagure ucio wetaga kagure ri. Gutibindi. Ngamwita ndota-ini ru. Mami Kagure giki. Never. Ndikamwita. Keire tukana miaka 15 na gatikire kambe gitio. Guku gokire gakibana ta kokene gwakwa, gakibana ta guka gutiarire. Ndakwira ni ongi ukugura. Mami Kagure ni ari. Guku ni muire tu. Mundu agucenjie cenjagia tene. Na ndimutwarire soda pesa ndina cio. Riu ri ndetone tugwiciria. Kwamba kagura Wacha witu. Ndetone tugwiciria. tigakinya. Kiri tukara mami mucorithie. Kiri tukara mucorithie. Au ndiko tukugira. Na tugira na soda. Ni wanyita mami. Tigata kugurukire ndiko ndiki. Oguo ndirakwira atiriri. Muthuri uyu angurukitie. Riu tanjira atiriri. Mundu murume uyu atumia ndita 50. Mundu umwe Riu ri. Riu ngoria atiriri. Ni kibiko kia muthemba uriku mami. Uni reke ngwire ndukaguruke ukiuma wakwa ari muguruki asa. na niki kirakugurukia we mundu mugima na wina hakiri na we ri ndingiona to ngihotwo ni maundu uhotaga maundu maria mangi mothe no mamundu rume magukurema mundu aikaraga eriguritie ukaruta maitho ndukareke ati uikarirwo guo muno ona emonio nayo uri kuo tiga kugwa haria thi ukira wabate Ona hata mimi nikae na mkodorea maji. yes ni hari ciana ciakwa we no njui muiritu uria wakwa mugi no hotaga kwibanga na tondu ni wibangaga ri jipange sawa sawa umuonio nayo uri kuo Ona ndiko. ni weke kaundu na ndukamwire tondu angimenya ni thina Akipenya thina. Na ndenda kukwira atiriri. Nginya ndimuonia atiriri. Nginya ona akacio ake ona ngimarete hapa. Matiwira. acio ti undu kuri uroka haha gugukinya Wapi? uri murahikana nake Bana. reke ngikwire ta by the way tamba unjiri atiriri broti no wandikitwo Twandikitwo ithueri. ati mukandikwo inyueri wetikire mwandikwo inyueri niki Iki akiandikirwo ona kono ndarutite mbeca nyingi ri. Ni ndia kiandikirwo tukiandikwo ta at least muthuri na mutumia. reke ngikwire ha niho hari kiambiriria kia maundu kirio gwika ri ni umenye uria gwika nginya broti ino twika yaku hari mutumia ungi ndiramenyire aroire indo cia muthuriwe ciothe arathire aragira death certificate na muthuri ario muoyo aranengerwo ndagukihũthĩra njĩra iria kũhũthĩra rĩu ĩno ĩrambia mbeca nĩcio cikũruta wĩra Abatie. Riu death certificate ndiketha aratwara kuri indo iragarũrũka. rĩu aragarũra kila kitu rĩtwa rĩake aroire indo ciothe muthuri ndarĩ handũ andĩkĩtwo hakana ona nĩ kũremwo ngĩremwo Reke ngwire mami. na harĩa ũkũremwo njĩra Mark my ngũteithĩrĩrie Mark my words. na harĩa ũkũremwo njĩra ngũteithĩrĩrie Mark my words. Alikuwa akanyiranirira. kabisa Kila kitu itakuwa yangu. Athake. Ndemwire ya goku kanyanga. eni Sincerely nikio nyendete mami akia Mungu. nĩ ma ngwĩraga atĩrĩrĩ Nduraga. ngwĩraga andũ othe ũngĩkagua wa kũgia rĩ ndũnjĩre kaĩ niĩ ndacanũkĩire kũ
nacio umesikia? Mbona rĩu kingo ciothe ũkanegenera dadi? Nganegenera dadi? Tinda kũmũnegenera, yani ũkamũnegenera wani eni. Kagure umuthi. Nĩũkũmenya njĩtagwo Ndambĩri. Niĩ ngamũnegenera. Negenaga ndĩmũgũrũki Joy. At least rĩmwe ũkagereria maũndũ mangĩ ũkaigaga chini ya maji. Nĩũkona ũkũrakara rĩu. Na rĩu ũngĩkira nake akĩra mũciĩ rĩu gũtirĩ manegene macio mothe. Na noguo njĩraga. Watige gũtira rĩtwa. Kota Joy rĩtwa. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ kwanza tathikĩrĩriai. Mbara ĩyo mũcokete kũrũa gĩnyuĩ rĩrĩ. Umesikia? Kwanza ndĩiguire hana riko mũkĩrumana. Ithe ti ũnyikaga. Apotige ndĩigua ndĩuga. Ũguo mũcokete kũrumanaga nginya riko. Gũkũ nĩ gwakwa mũndũ igua nĩ anenebire athiĩ. Basi mwĩre atĩrĩrĩ. Mwĩre ahegete oma. Acha mwĩre atĩrĩrĩ, ambia amenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kĩrarũgĩte kandu akiugaga atĩ dadi. Ndoigua rĩrĩa atĩrĩrĩ. atĩ no dadi. Atĩ wedu. It is a battlefield. Stress mwenoyo kaidi tigo kiguruka. Mwakurukia ndagurukia muguruka mweno ni thogo na mweno ni nyo kile tiko guruka. Mwere ahegete oma. Konumanu magogwo hingo ciothe mwere atige. Nona we nawe apotige. Riu tete kumuria atiriri. Riu ri moko remone cianyu mumenye cito na ndati. Ni mwera ndimuragia. Muko remone cianyu mumenye cito na ndati. Ni ngogeria kurehe ka solution haha ni tiko muigire. Mwanake sukuru mundu athia kahike. Umesikia? Nikio lazima idira Joy. Nikio lazima idira. Lazima mom ndio. Umesikia? Nora leo ni Andu magikarire. Ni ciana inyo niyo gũikarĩra nyina njikarĩre. Gũkũ no nginya njethe thayũ. Na rudo. Kwa sababu watu wogete riu ngari ina kwa mwathani. Mtete sasa ndurugama susimame umuone mama ule ni nani ucio no Ule kugaje. Si labda ni Timure Joy onawe ndirakwirire muti tutikimũhingũrĩre rĩu agũikara nja na ngui nĩ cirakũga. Joy we kaa chini no hingĩte na sabi Na nĩ gwakwa niĩ gwakwa bwana na nyina magathĩni niĩ rĩu. Niĩ Ndambĩri niĩ magie Ndambĩri ndagũgio nĩ andũ. Ndambĩri ndagũgio. Ngai gũkũ mwĩra kũnyumũkia mwana. Gũkũ nĩ gwakwa na nĩ niĩ njugaga na nĩ niĩ njaragia na ngauga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa. Joy nyũkwa mwĩraga ndĩũ atĩrĩrĩ Kagure Joy Dad. Kwĩna thĩna? Gũtirĩ thĩna. Wee Wairimũ Wego kwenda thina. Gũtirĩ thĩna.
kwena thina Kagure kwena thina Kagure Omothe we. Yep. We Kagure we omothe ndoka gukuraga we. Ongeku kuriganire. Ndogothe ni aringi. Uruga ngoma kana nĩ ngoma. Bengine pio na maitho akionaga. Ona no ariko kana maitho abingitie. Uruga ugo. Mwana wakwa Ngai. Anyariretwo nĩ Kagure kunyarirwa. Joe nĩ atia mwekire. Ona ndiga ko niku agĩteire twega gũkũ. Akithi kũgĩra mũtumia ta ũcio. Nĩ mwana wakwa Ngai. Na nĩ karĩa kamwe. Kanyariretwo rĩu keba kume gũkua. Nyatere ararĩ nayo ĩtĩbo. Tikuria kamubeirio. Tikumuthambiria nguo. Iratu ciakirio sabaci. Rĩu nĩ kwera nĩ iratu kana nĩ muthemba ũrĩkũ. Kũrĩ ngari ngĩrĩirio kuiroga mwana wakwa. Akathiĩ kũgũra kamundu mũkandĩtoe nĩ kamũrogi kana kana. Amũikarĩire nginya sabaci. Ũcio ti kawaida. Tondũ nĩ ndĩmũroraga ũguo ngari kana nĩ mũrũ wa maitũ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Na kaba tũngĩakua rũkio. Reke tũthi kũu. Ũmũthĩ nĩ agũtwĩtĩkia. Nĩ agwĩtĩkia. Ũmũthĩ ũtĩmũbetha ndai. Biũba. Nĩ ũracoka taũni? Ngai nĩkuo gũkũbingũra na gũkũ gũtũraga kũbingĩtwo takuo gũkoragwo kũna mbia takuo kũu bengi gũkũ. Ona no ecire rĩrĩa gwĩkoragwo ebingĩirwo gũkũ. Kaĩ mũthĩ mageria atĩa mabingũrĩte ona no ecirie gwatongirwo no matũraga mabingĩrĩte gatonga mũtheri ũtũraga. Ni ndĩgoke kuo na ndendaga no ndũgatinde ũkĩnyarara kũreka Kagure ũcio ikarĩire mũrũ wa maitũ. kumena kũrĩa amenete rĩ nĩkĩo gĩtũmaga abinge. Tũkũmũbe stress nginya amenye gũkũ nĩ ithuĩ tũrĩ aragia. Ũguo nĩguo wagĩrĩirwo kũmwĩka. Tũratara mũrũ wa maitũ. Mũthugue biũ. Ũyũ mũtumia ti kĩndũ. Tũrĩingĩra kũu. Tũkũmũburuga twĩtĩkĩrie uma kũu na tigana na mũrũ wa maitũ. Ũkona andũ ũngĩ tũbingũrĩra. Nĩ tuoka. Na nĩ tũkwĩbingũrĩra na tũke tũingĩrĩte. Nĩguo ndambĩri nĩkuo mũkagwa ararĩrio abara wiki na ndũkĩndũ ũrarĩa na nĩkĩo mũtangĩtũbingũrĩra. Ndĩ mwega nĩ ndirigũruo mũno nĩwe ũrĩ wĩirire ũũ kaũ mũrwaru. Nĩguo tena gĩkeno oi ndambĩri gĩitũ nĩ ndũĩ ũmũge sawa. nĩguo Kagure wagũrire gũkũ higa mũrũ wa maitũ na mbeba nyingĩ ũũ nĩ kĩma. Rĩu bandũ bamũke kwa mũndũ mũke na gĩtĩo. Kwa mũndũ ũrĩkũ? Mũkire na kanua. Kwa mũndũ ũrĩkũ na nĩ gwitũ. Kwanyu nao. Ia kwingĩra tũkwenda. Sasa wewe ubati gũkorwo wabikire tene. Gũkũ nĩ kwa mũrũ wa maitũ. Nĩkĩo ũmenyagĩrĩria mũrũ wa maitũ. Skiza. Ndakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa na gũikara thĩ tu. Wariganĩrwo rĩu ũrokirio bana ũthiĩte nĩ ta ũkĩte nĩ kũbĩnja. Nĩwarĩki warugĩrwo wanora ndũngĩreka nginya mũrũ wa maitũ arume kĩndũ. Na nĩ ũgũthiĩ kũnji. Abana Kagure wamĩũkire. Ndamba gũkire. Ũrokire yaba ũkawathanaga gũkũ gwakwa. Ndakũria atĩrĩrĩ we tondũ nĩ gũkũria ũguo ona nĩwanjagĩra gĩtĩo no nginya ngwagĩre. We ũbikĩte nĩ mũrũ wa nyũkwe. Nĩgetha gũtuĩka atĩ ndakũria ona kĩmwe ũkĩgima gĩa cai na thani nĩ ũrantura. Ũyũ arĩ gakũrĩa. Wamboti waga kũmũkora arĩ irima nĩkĩ kana nĩ mũthiũ nĩgetha ũrore kĩrĩa. Ũyũ ti kũrwara arwarĩte ũyũ. Ũyũ nginya mĩmera nginya mĩmera mũbana Ng'araboti ndambĩri agatigio gĩtawara we. We niĩ wewe habai Yaani watuire mũnyita tũmwoe tũkaria. We nuore aragia. Kawa mwĩkire atĩa? wanjathikĩrĩria. Wa mwĩkire atĩa? Thikĩrĩria ngwĩraga atĩrĩrĩ ũbatiĩ gũkorwo nĩ gwaku ũthiĩ ũkang'ang'ania gwaku. Nĩgetha mũrũ wa maitũ akue. Gĩtĩo kĩrĩkũ we nĩambete. Ningobete kĩrĩa mũrũ wa maitũ nũtabarĩte ũrĩkarĩe. Oni gũkorwo kire. Rĩu nĩ mũtegĩũkaga mũkamũrugĩra mũkamũkua kana mũkamũgĩra. Ũyũ ũkũthiĩ ũtiga tũmũrugagĩre. Ndĩrenda kũmwĩra Kanyua karaya tokanya mundi. Nĩkũthama gũkũ. Mũrũ wa maitũ ndagũkua nĩ ng'aragu. Toka ndeni. Hata sitaki kumwambia. Shindwe. Tikisi pepo nyeusi. Takwĩra ũkire angĩkorwo makĩrĩ nĩ wendo kwaragia. Nyamaza. Nĩwaria. Ndambĩri watuĩkire ndambĩri ona ndiũthambagĩra gĩko kĩtheri.
akina mutumia kuna ndingioka kuborera bane mundu tongi gapa riu icio ciothe ndarumo ri nita mamenye kaniki ndikwenda kabirika kau gaku ni ndikwenda you cannot protect your family. Niti ngukwira ati ndu angigutumanira ni uri wagamba njuki kioko ni stress wewe mundu na stress ndenda kwira atiriri muthuri wakwa nekunjuraga na stress mundu ombanite akombana ningarigwo atiriri gwikate atiriri nĩhĩndĩ wamenya ati mũrũme guo nĩ kĩhato ombanĩte tũirĩtu twa cukuru arutani mũndũ ũmbĩte akomba nginya kĩnjĩni kĩnjĩni gĩa gĩthĩi aithima mwathani kĩnjĩni ũcio mũirũ ta makara ona kabani ona nĩ akĩire gĩko mũndũ ũcio kabuti agũrĩra kekerwo ũguo atiganaga tacuka wa mathai atigakĩra nginya gagatuĩka Maduka ngoro tamaka ndũrĩ hakiri angĩkorwo nĩ hĩndĩ wamenya na niĩ ndona wĩiganĩrĩte no andũ arĩa matarĩ athuri meragwo mendaga kũrũnda kwene niĩ ndamenyire tene no ngaambĩrĩria ngwĩre gacoka ngona ihĩro okanjĩra we takindĩria na mũcang'ang'a aku yani nĩ hĩndĩ ũmenyete yani okay rĩu nĩ kũrĩa mũndũ aiguaga ũkamenya atĩrĩrĩ andũ rĩ no maigue wĩiru angandũ rĩu rĩ nĩ mũmbani proper na nĩ pole okorwo nĩ hĩndĩ ũrakĩmenyire na ti kũigĩrĩrwo nĩ ũmũnyitĩte ngũnjĩra ũngĩona ũkĩhũmũka ũũ ndimũnyitĩte no rĩu no wamakia ũguo no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩrwo nĩ njĩragwo na nĩ njĩrĩtwo na rĩu ũrĩa njĩrĩtwo pako na moto definitely rĩu nĩ ngũmwĩka wetereire rĩu ũkue akũrage na stress ingĩka maũndũ nĩ maingĩ mũno ngĩka kĩambehorithia tũkundi haha tuorimũ naigua wonekaga wĩ smart gũkũ kumbe ndĩ ũndũ ũhana aboti ona tanjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga igoti na nĩkĩo wanjĩra njĩra atĩrĩrĩ ngai nĩ ingĩmwĩka atĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno ngĩmwĩka no mũheanĩre mbeca kwĩmĩkora ahũrwo wega akonyorwo au no kũgũrũ aikarage harĩa hau nĩho akwĩrage woi nĩ nyotire handũ hakwa mũtwarĩra maĩ ũkamũminjĩria wĩcũnage mĩromo yes agũthaithage ũikagũre hau nĩho ngĩenda harĩ angĩkinya bau harĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ wa mĩciĩ mũndũ ũyũ rĩ reke nyambe ndĩkĩ ona gĩcitianĩkaga rĩ mũndũ ũyũ no ũmũhorie no ũmũrage kahora ta ngũkũ nĩcioganda atĩ kahora kadawa nĩ wega kadawa tu ndagũkua ona gũthiĩ postmortem cigekwo agũthiĩ ũguo akanjie kwaga mĩrimũ aunĩkange maru agũthaithage ta kana kwanza hau atanakinya gwĩthiĩra kĩoro rĩ marizia niĩ ndambĩrire ngaigua arĩ thĩ wa makinya makwa ũguo atendetaga kagũre aragĩũka aturĩtie maru aragĩgwĩta mamu agũthaithage good Rĩu akĩigua rĩu tiga no harĩa ndagweterera mũno wakĩnjiga mũno kuone lakini sorry my dear tondũ wakĩmenya yes advice ndũraga atĩ ndangũtige mũgũrũki ũrĩa ndakĩhũra thimũ rĩu ngũmwĩra atĩa rĩu ngũmwĩra atĩa hello okay ngwendaga atĩrĩrĩ ndũkĩndũmĩre 3,000 njĩke ga shopping rĩu nĩ ũkwamba gweterera hanini tondũ ũtũkĩra na kĩrĩa na nyama ya fridge hwainĩ ndahota gũcererwo gũkinya kana nemo nĩ gũka ndamba kũhiũka Nairobi he kaũndũ kanyita hi na hi ga spare ya ngari ĩrĩa ndatũmanĩte
Wathie Nairobi. Ndero nĩ yoka. Na rĩu kia kũmĩgĩra ũmũthĩ rĩu ndiona ngĩmĩgĩra rĩ. Ona thĩna ti kũraiha. Ũrĩa kũrehaga rĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkinya na ihenya. Ũthiĩ rĩu ũmĩeterere kĩrĩa ũmĩeterere ĩkinye. Ekumaga mwena wa Mombasa ĩ. Rĩu tu akĩja tucemania hau. Maybe ndahota gũcererwo. In case ko nĩ ngũcererwo rĩ. Ndĩrahake no thiĩte mũno. Kĩkena ũthiĩte? Koguo. Tũgũkĩhangia kĩndũmĩre mbeca we. Thabarĩ njega. Take care. Thank you, Mama. I love you too. I love you too, baby. Thank you. Hello. Ile kihu hadi ni stubborn. Hiki hapa si ulikuwa umeniambia umemtumia? Atiri. Mutumia kwa ni gitango ni ngwira gugu. No ndaramwira. Akimenya ati anu ngimwira. Ntima nginya kanungagira andu kuria mari. Nditigirite mutumia cio. Ni ari thaha. Ni ari thaha ucio ni muru. Ukimuhenia kaundu uguo. He kaundu asensa ndimenya. Ndio kamwika. Hello. Gacaru. Kwenda niki uraria tatari we. Haya, riu ri ni ndakinya. Ukonjirite wetago ni ule wetago hummingbird. Ni bonde ngeti-ini. Niki. Matatu kiagire koya tene niki ngari iticeragirwo ni mundu uceragirwo. Biro nawe niwe uguka kuriha. Gubenda ikasigana. Dakika 20. Akiwe uko shinda. Wewe unakuanga mulezi. Ndugatumenjerero wewe uharakishe. Makwendie maambire thaa cigana? Sawa. Ici nĩ ndĩrakenire mũno. Nĩ pecere na nyongire cia mũirĩtu. No wonder I love you so much. Rĩu mwana thukuru sana agathoma ndagĩst. You're my best. Sawa. you
Hello. Ndora kinya. Ndenda kwira guku ngurwa thakame iteke mukawa mugima. Ndakwira guku ni nguraga mundu. Teo tito kijuria ciuria. Weta biuba. Lakini huku naua. Ngoma ciakwa ugatigana nacio. Umesikia? Tabiuba. We. Niwe kama no wekeno. Yani ile walimu no ubeni ate wekeno ate ujita kugira spares. Eno ni spare. Nigo thia. Oko Odu agakinyama ni nyamazie. Apotie kunega na wewe no wakiri wa. Apotie horo wakiri ona ndienda kumenya horo wa wakiri nyamaza hivyo. Ndenda kukuria atirire. Kithe wendo njira wathi wekeno riu ndai kesho nanga kwira ate nyamaza. Nikuwa thiete. Nikuwa thiete wanjira wekeno kana wanjira ni guthira thikeno. Ndoma tu kwaria musi. Wa gutire musi twaje. Ndenda kuria atirire. Ni o ni muthuri wakwa. Arambenia ni muguthia gaku. Ndakuria atiriri tondu mukuthia ku. Riu inyue muria nyama na ithu tukiriaga bau. Ah! Kati ni hapo. Gesaja mune kugote wacha kati ni kule gesaja mundu matutwa tukalie mbere. Gesaja mune kugote. Tatarora andu kumatwirora. Andu matwirora. Au! Katini. Ndendo kuria terere mundu mukoshi ni uriku. Ikarabi kutabia kwa nini mume. Do. Wacha kuniona. Wewe. Niko na kuiteria nyama kuiteria. Okay, I understand. But okay. Did I go forgive for the last time? Tondu nawe ri yani ndubiraga uria ngoro yaku ibira gutindagwo ni aturangite yani you don't feel like ora kuri nake ona maundu macio kana ni forgive tete njeka ni kwenda we no tuma maundu macio mothe igere no ambiga kuti ndete kiano anjogera no riu mana atiri maundu macio na ndreso kwa ona ndo kama za fulani tukiokanira ithuothe no riu ndo ni nenda kuringana no le weka ati haya riu ri undu ule kuri ni atiriri timenyaga ona ukiendaga ati kageria kwikinji na iki kageria gugitwa kairetu nigetha ndugakione tuiretu tu na gutire ki you don't even see maundu macio mothe ti ati twikona itona ende mona ane mega no riu ve kindu mundu ndakuigua ngoro-ini mundu ramwariria wega mundu ramwika ta mundu twega maundu macio wega ane mega no utirite gucenjia baba bakwage muno ungecenjia baba maundu memo andu ina ningiaragia kuringana na uria woka utekindu kiuru mutumia akiona muthuri wake atakimuciana mundu ungi ti gutaro na ni maundu macio ndakwira atiri ona nyitigikano giakwa kuona ngithukwe mundu ungi na guthii nake tonginya ati tukorwo kwina maundu tureka moru tati kuigua bena bandu rathi kuona thayu kiri kitu tukorwo tugietha kana niki mundu agikorwo akibatara guthii bandu igua ni arie wega ni aratamburo riu uraria ukaria nginya ta muraika mundaika yaku ya kugaruka gutuika nyama but sawa ndakwira atiriri maundu macio ndukamegua ringi sawa na woni promise na ndikaigua maundu mariku maundu macio tutiani nogu sawa riu tukiumia bhai ciana itira thina na ithe matire nyumba atiri waja nikani guthi na bagi ni Kenya wash ready sawa kuja okay
Karibu sana. Asante. Tena mno. Have a seat. Thank you. Kama ndo ufikiri ile matiko yangu tena. Ama hizo. Ndio. Nitaki kilo wega. Nataka hiyo. Sawa. Sawa. I meet your boyfriend with the, hey, this is my boyfriend. That is my boyfriend. Asha ni boyfriend yako na niwe tureko nake. Wako. Eni. Yaani kikulacho kiguoni mwako. Wacha. Unanichanganya Mungu. Sikuchanganya na mtu nini? Huyu ni wangu. Wewe. Ni wangu. Wako. Niki. Wewe mwamenya milele. Ndio kama nini na dabelije wewe. Otula kakotia kanu kwa. Mie Naanza kukuchapa. Nini? Dabeli. Wala Kana kana. hani wewe utokijetie. Wala kana. kana. Ujinga yako imekufundisha hapa. Nikisha hata Kisha kwenda. ngine. Unajua kwa jana ngapi ndio kuna wana wanja ndio kwenye. Takwero. Ukadhania mtu kanifanya. Kweli this is my boyfriend. Na leo yuko. Itaki kali boyfriend yako. No akimenya uko. Ona ni ndake. Ona ndamenya na niĩ nditũraga ngwĩraga nĩ kũrĩ mũndũ ũrahikia. Dabeli. Tuambie nalo tukinetia hivi. Hiyo ujinga yako hiyo. Yaani roho ũrĩa ũhenagia ma. Ũhenagia nĩ ũrahikia. Yaani na ndũrahikia. Dabeli. Dabeli. Beatrice sasa. Wanyekile juu wega kwina. Is that right? Ngemenya ndio hikanitie. No, ukijira you have no problem, you are marrying me. Rĩu ũrandehera wanja my best friend. Ha? Wecire ndaigua atĩa? Kana wecire ndĩ na ngoro ya ihiga? Haiya. Ndakwĩra ũũ. Koguo ũhenagia na wĩ mũtumia wĩna mũtumia. We, habokire we. Kimia. Ũyũ. I don't think this is a community husband. A community husband. Ate, you are chasing my best friend. No, torita uhene, you are odereire wakati. Ate unginyetie yule kwenu. Toke tutorwe tukaje tukanini. We, atirere ndakwenda. Koguo ndio wewe mutumia. Edo ndijigwa kiwa ndiramuhikia. Mukahika. Koguo ndio wewe mutumia. Koguo tũraga ũhenagia niĩ. Koguo tũraga ũhenagia. Okay. Waja. Yeah. Naona mũndũ mũrume ũyũ? Ametuchezea akili vile nimeona. Kana nĩ ũkũmenyaga maũndũ macio nĩ makohanĩka? Ndĩona rĩu tũranichezerwo nawe. Aca niĩ ndiũĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ anjĩri ona kwanza tũrekaga nginya ũhiki wa kanitha. Nĩ ũhiki wa kanitha tũrekaga. Ũhiki? Ngwĩre ũhoro wa Dabiri. Niĩ Dabiri twĩna mĩaka 3 years. Na niĩ akĩnjĩra mũtumia wake nĩ gĩkwanga kĩni arenda kũhikia. Ũguo niĩ I could understand him. Ũguo niĩ ndarĩ ready kũhikia. Ũrĩ mũtumia wa kerĩ. Akĩnyitĩza ũguo akĩnyoni ũrĩa nyendete. Nginya nĩ ararĩhagĩra mwana wakwa school fees.
na you can imagine mundu mukinyitanite hau acoke atuike ati riu we ningi ni mwamenyanie nake riu ni toyaine aca nie ndiũĩ kana nĩ muoyaine ma bas uguo niguo ndambĩrĩria haha niĩ ndĩ mũrakaru biũ tondũ wa rĩrĩ seriously mũndũ ũyũ nĩ andereire thikũ ciakwa nona rĩu nginya aciari nĩ moĩ nĩ tũrahikania arata akwa nĩ moĩ nĩ tũrahikania onawe ndiakwĩrĩte nĩ tũrahikania rĩu mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndarigwo ona nĩ atĩa ngũmwĩka tondũ rĩu niĩ no ndĩmwĩke ũndũ mũru mũno nĩ kũhenia na kũndera matukũ makwa agũtereire kahinda ĩ mwega matukũ makwa nĩ mathira rĩu nĩ wona nĩ wona nginya nĩ ndĩrerĩte nginya pastor witũ rĩu nĩ ũrakĩona harĩa gũkinyia rĩu ũtangathĩte nginya ũhiki nginya baba nĩ oĩ niĩ ndĩrarĩ tayarĩ kũhikio we nayo ũrarĩ tayarĩ rĩu nĩ wona aratũkinyia tweteire mohiki tũgwĩka ũũ na ithuĩ tũtirĩ aritũ rĩu niĩ ngwĩka atĩa ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia tũrabata ona ithuĩ kũmũthakĩra mũthako ũcio nĩguo tũrabatara gũthaka na anjĩrĩrie ũhiki na kumbe nĩ arikanĩtie athũkie kũrata nawe tũtũre tũmenanĩte tu ma ona niĩ rĩu tiga we no nginya twĩke atĩ no nginya tũmũthũkĩrie no ririkane gatimia kau gake nĩ mwaki wa gwĩtĩra hanene agũkaga ũũ no ndĩrenda gũkĩona ngoma icio ciake ciothe no nginya mũthĩ ũyũ na maitho wa rĩrĩ no nginya tũmwĩre ma halafu twĩtarĩrie tũrĩa ĩni ũmenye niĩ nĩ mũkũrũ niĩ nĩ wa we nawe no ũrahikagio rĩa kerĩ ũmenye nginya ona mburoti nĩ ũgũrĩirwo kabisa ona ciana nĩ athomithĩtie amenye ithuĩ tũrĩ part and parcel no nginya tũgaĩre indo tondũ wa rĩrĩ ũtigwo ũguo na nĩguo ũtereirwo wakati ihinda rĩakwa ciana ciakwa nacio ithome na tũgaĩrwo mĩgũnda ĩyo kabisa tũthiĩ ngomenwo kũngora gwakwa niĩ gwakwa mũthuri wakwa woe rĩu ũcoka rĩu ũndetera gĩkoha nĩtuoka ona ndĩmũirugwo Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ mwethire arũme mũkĩaga nĩwe watwethire rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ gũtikĩrĩ mũcong'i Kagũre gũtikĩrĩ kĩ tiga wairu rĩu ndĩmũirugwo rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ no nginya ũke ũnjĩre mũtithimũkara akendeithagia ndawa yaku let me tell you ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa na mũkũmenya nĩ mũndũ rĩ amba ũthikĩrĩrie mũndũ athiĩ ere mũrũme ũcio wake atĩrĩrĩ agũre onake ũrĩa ũngĩ agũre na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũtware ngoma kwanyu ithuĩ tũrathiĩ kũndũ twaikara haha no nginya tũgaĩre mũtikĩigua thithi mũndũ athiĩ akere mũrũme akamũgũrĩre Ngai mwathani ndatuĩkire kĩ niĩ rĩu atetera akamake nyũmba Ngai mwathani atuire kĩ alinifanya mimi nini rĩu ndĩramwĩria atĩ nĩndakira rĩu ningĩ nĩ kwambĩa nĩ kĩambĩa kĩthaka nĩ kĩambĩa niĩ no itegwĩtwo Kagũre itũtinde tũthianaga
ndakwira ti uhoro na manegene ati ni ungorithia kama kuoguo ati moke makinya hapana, I'm not listening to you. I'm listening for you. Hapana. Skiza. Akora ukwenda tugane kile mundu enda kio niguo tugwika, but in the at first get out. So tikinyaneti hau kagure. Dabeli. Niko tikinyaneti hau kagure. Tadikereria. Dakwira kana nego kinyithania kana nego onongendweria marugo mothe dabeli. You cannot go back. Kagure nduri serious. Ake serious. Kagure nduri serious. Dakwira wewe wota ni serious. Serious ile umete iguru. Kana not serious eremba we iguru. Dakwira tirere. When onongende kile go kana wadiendo I'm not hearing anything. I'm telling you this. Tigaidero. Dabeli. Kagure ide benare. Dabeli. Akoro ne wera go egari. Akoro gutiro dakwira tirere. Okutire ngura ruta. Mesie yo thiothiete. Koguo thio koguo thio tambito gutire kondo gutari nyama ndakwira tiriri gutire nguo rauma na guku no kundiroria ati kaindira ima akikauroma haiya unacheza na mimi ndeka apothi ne papa no nataka kwira tiriri I'm not even afraid of your beating me. Get out. Apothi ile rukaguri tigire rutondo ali dio kuria kamaku Ona kwa nginya Dabira okinyenja and I'm telling you, mark my words. Nginya unu kiwa kuogo dabiri dikenda kwigwa. You've terrorized me. Aniko akangari kama kagure ngeni. Unga ni ngothi. Yes. Go. Ona magutika undu kama kega ungifatara hari. Dabira go. I don't. We kuri kega wona gakurigi. Na tondu ndina tudini tugicokanire nawe ri. I don't give a damn.